Mweri mũhĩtũku itũra-inĩ rĩa Kĩairathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, nyamũ ciĩkũagĩrwo nĩ mĩthige ciatharĩkĩire aikari hamwe na mahiũ mao. Julius Ngũnjiri nĩ ũmwe warũmirwo hamwe na ng'ombe yake ya iria ĩrĩa yacokire gũkua na kũmũtwara hathara nene. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ona mũtumia wakwa tondũ nake nĩ ahutanirie na ng'ombe ĩyo nĩ athĩirwo cindano ta 5, no niĩ ndathĩirwo 7 tondũ ndathiĩ ndambire gũthecwo 2 ngĩcoka ngĩatherwo ingĩ 5, na ng'ombe nĩ ya kĩndũ 250 na nĩ yakuire. Onake Beatrice Nyambura arakomire thibitarĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3 na arauga ahũthĩrĩte makĩria ya 200 na ndarĩ arahona. Nginya rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrathi thambagio mũthenya ũmwe, mũthenya ũyũ ũngĩ ngethambia. Rĩu harĩ kiumia ndĩrathi o ngatĩrĩria mũthenya ũyũ ngathi ũyũ ũngĩ. Mbeca iria ndĩhũthĩrĩte no ngota hakuhĩ 200. Aya othe matigĩtwo na ironda njũru mĩĩrĩ-inĩ na marakaĩra thirikari ĩmateithie kuona ũtũũro wao nĩ wacenjirie amu matingĩhota kwĩrutĩra wĩra. Andũ a KWS nĩ mokire makiuga nyamũ icio itikorwo list-inĩ ya kũrĩhwo. Rĩu tũngĩenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie ũrĩa ĩngĩtũteithia. Rĩu rĩ twagĩrĩirwo tũrĩhwo tondũ nyamũ icio rĩ nĩ irojia andũ na ti mũrimũ ũgĩũkire wauma na njĩra, nĩ nyamũ icio tũtuĩkaga nĩguo tũciaitirwo gũkũ na nĩcio iratũnyarira. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi na ũrĩa ũkoretwo akĩmatetera rĩu akĩũria Minister Rebecca Mĩano gũtigĩrĩra thirikari nĩ yamarĩha ta ũrĩa andũ arĩa angĩ matharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka marĩhagwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ a KWS marauga atĩ andũ aya matikũihũria form ya compensation atĩ tondũ wild dog ndĩrĩ category-inĩ at Fox na nyamũ icio ingĩ itirĩ thĩinĩ wa category atĩ ya wild dog. Wild dog ĩkoretwo ĩrũgamĩrĩire family ya wild dog nyamũ 35. Koguo niĩ nĩ ngwenda kwarĩria CS wa tourism na mũndũ wa gũkũ gwitũ kĩrĩma, ndĩmũhoe ndĩmũthaithe etĩkĩre andũ aya mena ruo na andũ aya nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Nyamũ ici rĩu cithamĩire mwena wa Kanyanya-inĩ o kũu Kangema, ya mũingĩ ũraikara na haha ona gũtuĩka nĩ ũragĩte 2. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩairathe Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.